Ngona-inĩ woka kuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona ndĩkĩndirikanĩte aitũ nĩtwacoka kĩgongona-inĩ woka kuga tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Haleluya. Nĩtwacoka kĩwega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndatũraga njoyaga iromo otahana wa Elikana nambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa. Wow. Na nyũrũragio ndikikana nĩguo athia Pastor Monica. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Good morning, mũthenya mwega, mũthenya wa Tuesday morning thĩinĩ wa mathaa maitũ ma bũrũri thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 13. Ngai witũ nĩ mwega 17 sorry, na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo. Gũkũgoca Jesu ũgatũrũmeka Jesu yenda kũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũndũ ta wa mehia itangĩahũtire kwĩrutania kana andũ tũnĩ mũrata. Haleluya. Nĩtũgũkũgoca Jesu ũgatũrũmeka Ngai Jesu akameo yaku ethera yenda kũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũndũ ta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩahũtire kwĩrutania kana andũ tũnĩ mũrata nĩkĩo ndoiga nĩtũgũkũgoca Jesu television mũrata wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Thutha wa gũikara mĩeri 2 tũtegũka live tondũ wa mahoya marĩa tũrarĩ namo ma covenant prayers, ndahenjeka mbere yaku niĩ Rachel Wangari nĩgetha ũndekere mehia na mwagano makwa.
Undu wothe ndirecukirwo ni kigongona kia matu-ini ni herete. Mawihie na mawaganu makwa ni herete. Ndi mwihia Ngai. Ndiekite undu ona umwe utagite gukorwo na mawihie na mawaganu thiini wamo. Ndekera Ngai. Theria Ngai. Na unjiguire tha. Amu riria ngwiciria riciria ria waganu ni riingiraga. Riria nguona riciria ria waganu ria kuona ni riukaga. Riria nguhutia kindu undu cio ndiagite gatagati-ini ka maundu mothe maria njikite. Ndiagite gucemania na ihetia na mehia thiini wakwa. Ona waganu ndekera na utherie. Nigetha njitikirike giti-ini gia uthamaki. Theria rurimi ruru. Tondu na kwetukira kwaria na rurimi ruru ni njaritie maheni. Kuhitukira Ngai mutura muoyo. Ciugo cia kanua iria ciumite na nja ni ciaritio ciugo itari imwe cia ma. Kuhitukira moru matagukenetie. Undu ucio ria ndirauga ati gatagati-ini ka maundu macio maria njikite ndiagite undu njikite ngaga gwika undu utagukenetie. Maria magukenetie meho na maria matagukenetie marioho. Undu ucio ni nie njikite uguo ndi mwaganu na ndi mwihia Ngai. Theria na thakame yaku Jesu Kristo. Kirike kigongona-ini giki gio thingu no theru no horo wama. Theria tu Ngai nigetha ndagwita unjigue. Ndagukaira unjigue. Ndarugama ithenya-ini ngicokia ngatho ni kunjiguira tha. Ndahera mehia na mawaganu ma kanitha wa online. Theophilus online members. Theophilus television members. Theophilus church members. Ona Theophilus servants. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera mehia mahitia mao. Ni tondu wa tha ciaku. Ni tondu wa wihokeku waku. Oho ngihera nginya mehia ma Archbishop John Githiri. Tuiguire tha Ngai turirikane. Tutherie no twamure na thakame yaku Jesu Kristo. Ndahoya tu ona tondu gatagati-ini ka maundu mothe mekite matiagite gwika maundu matagukenetie. Ndarugama ithenya-ini ria kuhera. Ndaria thakame yaku imaigane na hinya wa mwaki wa Roho Mutheru. Ndatherithia studio no iri yothe na thakame ya Jesu Kristo. Ngimwamurira Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndamiamura na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Mashini yothe thiini wa studio no ndamiamurira. Ndamiamura na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Na ndamiamurira Jehova. Ningacirithio muthenya ucio wa judgment day. No tondu uhete kanya gaka gakoria kiugo giaku. Reke njarie kiugo giaku Ngai. Ndoka itari kindu kanua-ini njathamitie kanua kaihuririe. He uge uguorio na umenyo na uhe kiugo ureke ciugo iria cikuma kanua-ini gakwa. Kiugo giothe gikuma kanua-ini gakwa gikorwo giathitwo niwe. Amura njira na undu wa hinya wa kiugo giaku. Nikaheana gitumi gia kiugo giothe giatuhukia no ima kanua-ini gakwa. Ningakunu theria Ngai na uthondeke. He gwitikirika rucini ro mothe. Ndahoya kibali thiini wa online. Ndahoya kibali thiini wa Theophilus television. Ndahoya kibali television-ini ciao. Ndahoya kibali thimu-ini ciao. Ndeganite na ihĩngĩca cia ndaimono. Ndeganite na spirit of the delayment. Thamaka. Ihinda rĩtũ gukorwo kiugo-ini giaku. Ndahoya thamake. Na waririe ngoro yakwa na meciria makwa. Ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda, kuuga ũrĩa ũrenda na kwaria ũrĩa ũrenda. Nĩ tondu wĩ Ngai. Ndagutia muno na ndakugoca ni tondu wi Ngai. Ndahoya ukirathimo no tugi waku na wega waku. Thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Ithuothe tuge ihoya riri twabundithirio ni Jesu Kristo muru wa Ngai. Tuge ithe witu ri iguru ritwa riaku ni ria muru. Uthamaki waku ni uke o uria wendete we. Ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Utuhe umuthire citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithe tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magere-ini no gutuonokia uri tuonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai witu arogocwo
na mbarario muno makiria na nenehio muno makiria. Karibuni sana thiini wa kigokona gio thingu no theru no horo wa ma. Njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri na makiria ma uguo ndi mutheri na thakame ya Jesu Kristo na ni anyamurite na mwaki wa Roho Mutheru na rio ritwa riakwa ni riandike ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ndire na ngaja, sina tashushu ndani yangu. Ngiuga thĩ yothe Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro ĩno na mũrĩithi wa ngoro ĩno. Niĩ no Tatu Mutheru twĩ ndugu nĩ gathabarĩ heka rũgendo tumanĩtie harĩa tumĩte na haha tũkinyĩte nĩ tha cia Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ndĩmwendete na ndiĩtigagĩra kuga thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ nyendete Ngai, nĩ nyendete Jesu, nĩ nyendete Roho Mutheru. Amu andigĩire Roho Mutheru ariwe muteithia. Anjĩrie ndekũndiga ta mwana wa ngũriai na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ gĩake thĩinĩ wa Johana. Akĩnjĩra ndekũndiga na ta mwana wa ngũriai nĩ ekũndigĩra mũndeithia. Ũndũ ũcio mwena wakwa tũinaga rwĩmbo tũkauga Jesu arĩ mwena wakwa, Jesu arĩ thutha wakwa, Jesu arĩ mbere yakwa, Jesu arĩ thutha wakwa, Jesu arĩ mwana na mwana mũrĩithi mwega. Oiga Jesu arĩ mbere yakwa, Jesu arĩ thutha wakwa, Jesu arĩ mwana na mwana mũrĩithi mwega. Koguo nĩ ndĩramenya hakuhĩ nani na ngakena nĩ tondũ wa Jesu kũndigĩra kĩheo gĩa bata mũndeithia arĩ Roho Mutheru. Ona rĩrĩa itaramenya kũrĩa ingĩthiĩ na ũrĩa ingĩka nĩ mũndeithia. Atĩ niĩ nĩ njũĩ gwĩ kũndũ njĩtanaga na Ngai guo. Koguo nĩ kũrĩ mũndeithia arĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai andigĩire Roho Mutheru. Nake Ngai akĩona nĩ kwagĩrĩire, akĩona ndarĩ na mehia na mawaganu itanaheo mũteithia, akĩona ndarĩ na mehia na mawaganu, akĩndutĩra mũriũ Jesu Kristo. Njugaga akuire nĩ tondũ wakwa. Ona rĩrĩa ndĩramwĩta Ngai wakwa, Ngai witũ, ndĩmwĩraga ũrogocwo nĩ tondũ amu wakuire nĩ tondũ wakwa, wathĩnĩkire nĩ tondũ wakwa, wambirwo magomano-inĩ ma njĩra na ũkĩrutwo